Riri ni itura ria Solai. Ni itura ria Solai riria riatigitwo ri kiberi thutha wa gutungio maruru ma gutua kwa demu ya Patel. Thutha wa gukobobanirwo ni nduma ya mutino ucio iria yamatungire utuku wa tariki 9 mweri wa 5 mwaka 2018. Muoyo na kamweneni ga kuriuka gwa itura riri nironeka na gwithegea. Mwaka umwe muhituku demu ya Patel ni yatuire thingo na gucungiriria ikuu cia andu 47 na guthukangia wa indo. Riu muturire thiini wa itura ria Solai niwambiriirie gucokereria guku andu amwe magiakirwo na angi makianjiriria kwiyakira. Mihango ya gucokereria itura riri ni yambiriirie ikinya gwa ikinya na aikari matingiaga undu mangirahira. Njuge atiriri maundu maria twekirwo maria tungiuga ne thukuru teno irathi ithatu ciakitwo ni bari ya patel. Red Cross nayo igoka karumukia muradi wa itangirire riakitwo miaka 5 mithiru na ni kwari miperethi yekiritwo nyakinywa ngima no mbere ya miaka 5 mai macio tutiranyuite. Red Cross niyo iracokire guka kuriukia iratwikirira mai. Nyumba 37 ni irikitie gwakwo ni gikundi kia mutharaba mutune kia Red Cross na ingi 21 igakwo ni kanitha wa AIC. No undu umwe tu tungihota kurugamia o nyumba iria turakirwo ni thirikari magereire kwi Red Cross. Ni turaigua tukenete tondu micii itu ni micoku ona igacoka imiega makiria ya uria yari. Koguo besides Red Cross AIC no wena nyumba cio makite na ciothe ci ikuu na cirateithia wathiriwa ni hai na a bit of confusion tondu wathiriwa amwe aria ma benefitire na Red Cross no ma benefitire na mubango wa AIC. Ona cio buroti iria cienjirwo mihunguru ni ciambiriirie guthikwo na teri kuharaganio ni unyitaniri wa mwene mugunda wa Patel orondo mwe na thirikari ya kaunti ya Ikuru. Ni turona ni maambiriirie guita maramu guku maikunika marima no ni maragika wega. Ni turakena tondu nginya ni turona guku ni turaitirwo teri ukaigananio ako ni mutaro uria uratwikiraga kieha ni urathingwo. MCA wa itura riri ndagitari Peter Bae agatugiria uteithio uria mamukirite kuma kuri thirikari nene. Cukuru yariho ya Solai Boys ni yahirwo ni ministry milioni 2 ya guthondeka kuria gothe yathukangirio. Cukuru iho ya Solai Nyakinywa ni andu awendi mwega na ni makoretwo magiuka guteithia ni tuge ni agwatwikite ni gwakwo weru cukuru ya Solai Nyakinywa hindi kinyaniire no mubango ucio uri ho map ni njore ugu niguo kuringana ura thikari rauga fara ya rami iria president yaugire thaici ni ndiku fara iho ni njaga biu kiria gitigarite hi ni undu wa ni guthondeka hetha ici kurathondekwo ni undu wa mahiga guitwo kuria mai mageririe uguo no undu uria ungi president era ni horo title deeds icio ni nyumu na tu expected president ya gukari title deeds ni kuhe andu 1,300 ma kindu na igiri ku Nyakinywa koguo ni tuge restoration ya na wendi mwega ri wiho ni kugite na miako mieru especially kuma thirikari ya promise ni kumakira nyumba. Undu tutigitie wika muno ni wa migunda ni makuheo mbegu cia kuhanda. The county government ya promise you, the governor promised that na actually mada kwambia kuheo miti ya kuhanda by the end of this month ni makuheo mundu miti makeria ma 10 ya parachichi. Maya magithiaga na mbere aikari aitura riri mari na ironda iria ciumanite na hathara iria matungirio. Kironda giki gikararaka muno aria mari na ngundu ciari na mimera indi yothe ikihukio na gutire ona ciringi matungire. Irio mugunda gutire bebe ti waru ti mboco ti kahua kara ndari nimete na guku na kuria mitegethie imwe ndikire kindu ndakionire. Ni mugunda wakwa wothe withiri kuota ni ndire onaki ndagethire na uteithio wothe ukiheanwo andu migunda tutie kindu tuheagwo. Haha makahithuria ati makureirwo maitho ni ng'aragu nene. Ni migunda ni yathire guku ti migunda guku ni maburoti ni magathika mitaro ya maburoti na migunda matwirie ni megututhikira irio ni gukinyie ihinda ya mahanda tutie na gwa kurima migunda hana ta guku handu hamwe matuthikire ri mamba guthika buroti irateithia u maundu ndirona mekikite tondu ndire kindu ndirona kindeithitie to mundu ateithikaga ni kindu araheo no to ndiketho kinya muradi ri kana guo kuraheanwo ri na irio ni ciathire ri
na ciana ndina cio ri nguciika ate itingethe mbia na turaiga ciana citu ni hotu andu aitu ni ahotu migunda ni yathire gutire kundu gwa kuhanda mwaka ucio ungi tutiagethire biacara citu ni ciaguire gutire wira ukoragwo kuo. Angĩ marĩ na nyũmba cia gũkomborithia ĩndĩ marĩhi marĩa mamũkĩrĩte nĩ ma igoto na makona ta mahenekire. Ndetie mũgũnda ũcio na mũthuri wakwa ĩka icio 7 nĩgetha tũke twake twendetie milioni 2.5 milioni 2.5 yani nĩcio twakire nacio na rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ ciana itiona gĩa kũrĩa nĩ tondũ rĩu no tũthire twĩkĩora rĩngĩ ona ingĩ rĩngĩ nĩ kũheo rĩngĩ tũheagwo nĩ andũ arafu marĩtwa macio maitũ rĩ hĩndĩ akwa Red Cross yaheanaga mbeca icio nginya 30 harĩa kombori tondũ arĩa makarĩte gwakwa makomborete nĩ maheirwo 30 December rĩu gũtie kĩndũ twanengerirwo marĩtwa maitũ nĩ marutirwo kũu kwĩ Red Cross tũtiũĩ kũrĩa matwarirwo tondũ nĩ twagerirwo na ithuĩ twakĩrwo nyũmba 3 na ithuĩ tũigue ngoro wega ithuĩ gũtie kĩndũ twakĩirwo kanyũmba gakwa karĩ o kamwe ũrĩa gatigirwo nĩ maĩ. Ruo rũtangĩtarĩrĩka amwe ao maririkana atĩ endwa ao nĩ makuire na mageria mao ma gwetha mwerekera makonekana makĩhotoma. Ndĩroiga ũguo ũrĩa kwenda kũnjũraga nĩ anjũrage ndĩ tayari gũkua thiĩ ngajoini mũtumia wakwa o ũguo akuire tũhũ mũtheri na ndigũkira na no gũthiĩ na mbere kwaria tũtikwenda gwathwo nĩ andũ a maheni mũndũ nĩ aragie ma na tũheo kĩhoto gitũ twarĩkia kũheo kĩhoto gitũ mũtigatũigua rĩngĩ. Gutu ĩndĩ aikari aya nĩ macakaĩte kwaga gũkinyĩrio indo iria mateithirio nacio nĩ andũ a wendi mwega. Tiaheirwo ithuĩ no aheirwo angĩ ũkarũgama nĩ aheire kana rekondi ũkaigua nĩ ndaheirwo ngĩhenanie mbere ya andũ ndĩ kĩndũ hetwo mbere ya mũndũ wothe ugete ndaheirwo na mangiuga marũgame othe ona thirikari ona yuge we nĩ waheire he register nyandĩkĩtwo nĩ ndaheirwo kĩna gũtirĩ na nguo iria ciarĩ njega njerũ ciothe gũtirĩ nguo ona ĩmwe yatũkinyĩire nguo iria twaheirwo ciacokire gũcinwo nĩ wathirwa gũkũ mabarabara mũndũ okire ihinda rĩu nĩ akoraga nguo citetwo gũkũ na ciacokire gũcinwo nĩ tondũ ona itingĩekĩrĩkire. Indo iria ciothe andũ marutire a wendi mwega nuthi andũ iria ciarutirwo Solai andũ magerire through ni mahũragira thimũ na ndiakomaga tugathiĩ ngamera ikiai haha cikandĩkwo ibuku-inĩ ibuku nĩ rĩrutwo nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ mabati marĩa marĩo marĩ maya na mathire kũna andũ mamenye tondũ ona gwathi mĩaka igana no makoragia atĩrĩrĩ mabati maitũ mathire kũ koguo rĩ na ihenya rĩ riboti ya ũrĩa twathire tukiuga andũ nĩ monire mabati magĩkuo rĩ matirehe riboti mauge atĩrĩrĩ hĩ otuma marutirwo hau tuko thaa 8 magĩtwarwo hana ira nĩ macokirio. Rimwe amwe ao nĩ marurumũkagwo nĩ ruo rwa mũtino ũcio. Thaa ici rĩ ciana ciakwa iroigire gũkũ itingĩcoka haha broti ĩno tondũ nĩ ciakuĩtwo nĩ maĩ macio nguikate na niĩ nginya thaa ici ingĩigua rũhuho rwiki thiaga ũrĩrĩ kana korwo ndirĩ hakuhĩ na mũciĩ ngethunanĩra handũ ngekũnja ndirenda kũigua rũhuho rũu mũndũ wa rũhuho rũu kana ona kuona ũrĩa rũreka tondũ nyonaga thĩte kũmomoka mbura ĩngĩanjia kuura ũmũthĩ ndeng'eraga o gĩtanda ngehumbĩra ngakoma ona korwo nĩ kũruga ngũrugaga ngahoria mĩaki ngekunĩkĩra tondũ njiguaga nyonaga igũrũ tarĩ kũmomoka rĩngwĩre. Njikia ngũikia ya aikari aya ya gwetha kĩhoto kĩao icũngĩrĩirie amwe ao gwĩkora gĩterenge-inĩ gĩa gũkinya igoti-inĩ makĩrĩkana nĩ macogeire ngũi tondũ nĩ gwathire mweri 31 Januari rĩ hĩndĩ niĩ ndokĩte na ngoro njega kuonana na wathiriwa na Kenya Human Rights Commission nĩguo tũthiĩ tũgethe kĩhoto kĩa andũ arĩa arĩ na gwĩthio ũrĩa gwathire rĩ na nĩ makinyita makiuga nĩ niĩ ndauga atĩ andũ mahinge bara na macine gwa batĩri rĩ na cira ũcio igoti-inĩ rĩ ũrĩa kũringana na sheria rĩ ndathire igoti-inĩ niĩ na andũ arĩa twarĩ na andũ 8 tũgĩkana thitanga icio twakana thitango rĩ twetereire rĩu mũthenya wa gũthikĩrĩria thitango July 22 tũthi twĩtetere muthia marakinyĩrĩria atĩ no nginyagia kĩhoto kĩao kĩmakinyĩre mothe kenda mũiyũru. Ona thengia wa andũ amwe gũkorwo makĩirwo nyũmba kĩrĩro kĩa aikari a Solai no kĩnene gũkũ gũkĩrigithia hihi nĩ atĩa mangĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahona. Nungari Wambui, Njata TV.